Kĩganda gĩkĩ na kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ thirikari ya gavana wa nahau kabere Mwangi wa Iria kĩarongoreirio kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria. No mĩaka ĩna mĩthiru kĩganda gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩruta wĩra thutha wa kũhingwo nĩ kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ. Kĩndũ mwaka-inĩ wa 2019 nĩ kwagĩire na mathĩna nĩ tondũ kĩganda gĩkĩ nĩ kĩakiumũrĩtire mathirĩ maingĩ mũno, mamwe nĩ ũndũ wa gũcabirisha iria, mangĩ nĩ tondũ wa suppliers, na in fact nginya kĩganda gĩkĩ kĩa iria rĩa Arĩmi na gĩkĩremwo nĩ kũrĩha iria rĩu. No rĩu thirikari ya kaunti nĩ rurumũrĩte kĩganda gĩkĩ werũ kũrĩa yambĩtie na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Nĩ kũrĩ process, na process ĩno wa mbere no nginya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo public participation. Kũrĩ mũthenya wa Friday mweri 8 wa kenda nĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation kũrĩa Mothers Union, na after that nĩ tũgacoka ningĩ tũkorwo nengĩ harĩa Karigũ-inĩ, horĩrĩa harĩa Karigũ-inĩ, nĩgetha nao arĩmi moke maheane maono mao, tondũ ĩyo nĩ cabinet ĩraugire ũhoro ũcio, na ona twakĩrĩkia ũhoro ũcio ningĩ ũhoro ũcio nĩ ũgĩcoka ũgĩtwarwo thĩinĩ wa county assembly, nao nĩgetha atongoria arĩa macagũrirwo kana macagũrĩtwo nĩ andũ a Murang'a nao marĩrĩrio ũhoro ũyũ. Wakulima wetu wasidhani ya kwamba they are inheriting liabilities, but they need to know that what they are inheriting, actually the liabilities are much less than the assets. Kwa hayo maneno tunaunga mkono the transfer and also a smooth transition. Na mũgarũ na hau kabere ũrĩa kĩganda gĩkĩ kĩrarũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti, rĩu kĩneanĩtwo kũrĩ ngwatanĩro ya arĩmi ya kaunti ĩno. The factory is being given to the MCCU. MCCU is a very stable union. It has more than 33 members, society members, primary societies who are members, and we have a total of about 40 societies in the county, data societies in the county, and the union is very good because everybody can be included there. Naona andũ acio othe makĩiguana kumania na hau no ngirimiti tũgũthondeka na nĩgetha kumania na hau tũcokerie kĩganda gĩkĩ arĩmi through the union. Rĩu arĩmi nĩ morĩtio gũcokereria ũrĩmi wa iria na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.